Nĩ aikari a rũrĩrĩ rwa Ateker na rũrĩa rũkuĩte a Turkana kuuma Kenya, Nyangatoma a Ethiopia, Toposa kuuma Sudan ya Mũhuro na Karamoja kuuma Uganda mekinyĩtie gĩcigo-inĩ kĩa Moru mwena wa Turkana ya Ithũĩro. Mũcemanio ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana ũrĩa metĩkĩtie nĩwe nyina wa rũrĩrĩ rũrũ na ũrĩa ũĩkaine ta Atanayeche. The Tesos, Matheniko, Karamojong, Jie, Dodoso, even South Sudanese are here, Ethiopians are here, just to commemorate this mama. Kũringana nao, Atanayeche athikirwo haha mĩaka ĩtanyihĩire 500 mĩhĩtũku. Mahiga maya arĩ kĩonereria gĩa kaburi gake, nakĩo gĩthaka gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩkĩo kĩarĩ kiugũ kĩa mahiũ make. Noguo arĩa mekinyia haha nĩ nginyagia moe ihiga magathiũrũrũka maita mana magĩikagia mahiga maya igũrũ rĩa kaburi gake. Wakati unakuja kutembelea kaburi yake, unachukua mawe nne. Hii mawe unatupia ya kwanza. Wakati unatupia unamwongelesha, labda unasema mama, lala salama. Unasunguka mama, naomba, unaomba baraka kwake. Unasunguka mama, tunataka amani. Unasunguka ya mwisho, kisha ya mwisho kuna wamama ambao wanakumwagia maji wanakubariki. Understood to be the mother that really originated the entire clans of Ateker or families of Ateker. And the reason why we visit here every year is to actually accord her the necessary respect. Just an appreciation of sending greetings to the old mama and telling her that we are your children. We've come back to say thank you. We've come back to say hi to you. Ona arĩa matarĩ na ũmenyo wĩgiĩ ũndũire ũyũ na marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ onao matikoragwo na wĩki tiga kũrũmĩrĩra ũrĩa arĩa angĩ mareka, makiuga nĩ njĩra ya kũhe nyina wao gĩtĩo, igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio o mũthia wa mwaka. The elders wanted them to come back, but they negated the request of the elders that they come back. So they continue to stay here. That's why they say Turkana people are sons of the Jie, and the Jie are our parents. Kũringana na rũgano rwa Turkana, riũa inene rĩrĩa rĩarĩ kuo bũrũri-inĩ wa Uganda rĩacũngĩrĩirie Atanayeche kumagara gũthiĩ gwetha maĩ na irio cia mahiũ make, na nĩho ekorire gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Moru, na kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana gwĩtĩkĩra anake ake mamũcokie na mũciĩ o nginyagia gĩkuũ gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.